Aikari kuma icigo itiganite guku bururi-ini makoretwo magikarana haho thutha wa ngigĩ kũrahũra icigo itiganite na kwagagia arĩmi, na rĩu aikari arĩa Ndera kaunti ya Kirinyaga marĩ gĩtengere-inĩ kĩu thutha wa tũtambi iria mareciririe nĩ ngigĩ kũhobanĩria mĩgũnda mwena ũyũ. Nĩ tũramakĩte mũno rĩrĩa tũronire nyamũ icio, tondũ nĩ tũraigua kũrĩa Meru ũrĩa ciĩkĩte, rĩu ona ithuĩ nĩ tũrakoretwo twĩtigĩrĩte citigoke gũtũthũkĩria mbembe. Niĩ reke njuge kũringana na ngigĩ icio nĩ irathiĩ igaikara gakundi kamwe, na kawaida ka ngigĩ iria cia kawaida cikaraga ĩmwe ĩmwe, koguo kũringana na ũrĩa iraikara ikundi no nginya tũgaikara tũkĩmakaga, na nĩ ĩrakũra ũrĩa wamĩtigaira tiguo ũramĩkora ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yumĩrĩtie harĩ gũteithĩrĩria aikari arĩa Ndera kũhũrana na tũtambi tũtũ nĩguo gũtigĩrĩra itinacũngĩrĩria hathara mĩgũnda-inĩ. Ũrĩa ndĩrenda kũassure andũ a Kirinyaga na particularly icigo ici ihutĩtwo nĩ nyamũ ici nĩ atĩ tũnyitanĩire na thirikari nene nĩ tũkũikiria ituĩke nĩ ciathira, nĩgetha mũrĩmi wa Kirinyaga, mũrĩmi wa Mwea, mũrĩmi wa surrounding areas ndagatuĩke wa kũgĩa athara nene nĩ ũndũ wa nyamũ ici. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari nĩ harĩria harĩ kũhũrana na ngigĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, makĩhũthĩra ndege kũhuhĩra ngigĩ ici, gũkũ Kenya makĩũrio kũmenyithia abithaa a ũrĩmi mona ngigĩ ici mĩgũnda-inĩ yao. Wanjiru Meta, Inooro TV.